na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi. Wait a minute. I know that beard. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Kuma kirejaga kire biroiro kia jahi mutaburuko wa Nyandarua orerorera Kameme TV. Amokera ngeithi cito mwiroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV tugaikunyita ugeni hwaini uyu wa umuthi thiini wa mohoro-ini maitu ma Matuuraini tukumenyithia uria bururi wa tinda ukigariura muthenya wa umuthi ari gatano ga kiumia tariki ni 23 mweri-ini wa Gathathanwa. Reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Mumini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kwira nyumba cia mohoro utiri undu monete na meharirie kurungwo guku akiuria tongoria runake manyitanire na minister wa Iganda Moses Kuria utigirira nyumba cia mohoro ire na uigiririki. Ruhonge rwa guthurima waki wa nyumba NCA kuga ni rugucabithia maritwa ma kambuni cia waki iria irugamitio gutwarithia na mbere mihango yacio thutha wa mitino ya nyumba kumomoka kuongerereka. Na bururi wa Kenya kunyitanira na thĩ yothe gukungwira atumia ndigwa guku aingĩ ao magitariria minyamariko iria makoretwo makigerera thutha wa gutigwo ni athuri ao. Ni mwihoko wakwa wi thayo haria uri ngakunyita ugeni nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na Nyambura wa Wamusha
mwathiriri witu na njira ya ciko. Tukiambiriria mohoro maitu, munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni oretie atongoria manyitanire kumurika nyumba cia mohoro iria iregenyukite na itarathingata uigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wacio. Akĩaria hĩndĩ ya kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, Rigathi ni ateteire minister wa iganda na wonjoria Moses Kuria akiuga arokĩrĩirwo ni ũndũ wa kũria nyumba cia mohoro ikorwo na uigĩrĩrĩki. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na gukirira nyumba cia mohoro ni kiraugite ni wagi wa uigĩrĩrĩki riria nyumba ici irarekereria riboti ciĩgiĩ thirikari na atongoria matiganite. This is a new world. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Akiaria thukuru-inĩ wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao, Gachagua nĩ orĩtie atongoria matiganĩte manyitanĩre gũthing'ĩrĩria nyũmba cia mohoro ithingate kĩhoto na waragania wĩra-inĩ wacio. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. They must be accountable for what they write and what they say. And if they write lies, they must be countered with facts. Agitetera minister wa iganda na wonjoria Moses Kuria uria ukoretwo agiukirirwo na njira nene thutha wake gukumuthurana na nyumba imwe ya mohoro guku bururi-ini. Gachagua ugite mahĩtia ma Kuria ni kwaria maundu uria nyumba cia mohoro itarenda, no giki ni kiambiriria ngwaci nyingi. Moses Kuria ameuliza nyinyi maswali tatu tu. You are all over, you are crying. You have seen nothing. There is nobody who is immune to accountability. Everybody must be accountable for your actions. Gachagua ni ongereire kuga kwa ihinda iraya nyumba cia mohoro ikoretwo igiukirira atongoria na ndeto cia maheni itekũrio, no riu ni nginyagio nacio cikamũrĩkagwo rĩrĩa ciaregenyũka. And I'm so happy the way the media has reacted to criticism. It's good you are feeling the way we feel. You have been hitting us left, right and center. Nobody has ever held you to account. Oho Gachagua ni oritie ruhonge rwa magoti ruthingatage mateta ma atongoria a giũteti makiria hĩndĩ ĩrĩa atongoria mathitanga nyũmba cia mohoro tore igoti riragiririe minister Kuria guthie na mbere kwaria ciĩgiĩ nyũmba ĩyo ya mohoro. And the same way the courts have been persuaded to gag Moses Kuria from holding the press to account. I want the same courts, when leaders go to court and ask them to restrain the media from criticizing leaders, the same courts must give same orders so that we are fair. We must have equity and fairness. Kwa ihinda thirikari ikoretwo ikionekana terokirira nyumba cia mohoro kurumirira mĩario ya Kuria thutha wa nyumba ĩmwe ya mohoro gwĩkĩra nganja kana watho nĩ wathingatirwo hĩndĩ ya ũgũri wa maguta ma kũruga kuma nja wa bũrũri kũgerera kambuni ya thirikari ya Kenya National Trading Corporation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Ateteri ya ihoto cia mũndũ rungu rwa gĩkundi kĩa oko wa uchumi ni mokĩrĩire thirikari igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwagararwo ona thengia yao kũheana mawoni ma kwendekithia mũgarũrũku watho-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge. Ateteri aya marauga matigũtigithĩria gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre kũgwa, makiuga no megũthiĩ na mbere na gũthathaũra mũingĩ kana gũthaĩrĩra mũingĩ moritũ marĩa makumana na kuhitukio kwa watho uyu uria wetereirwo gwikirwo kirore ni President William Ruto ndagika oro yothe. Gĩcunjĩ kĩa 118 nginya 19 gĩa gatiba nĩ gĩtarĩirie mahinya marĩa Kenya marĩ namo harĩ kũrũnga mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrendekithia. Wa mbere arĩ kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda. Arĩho thikũ-inĩ kuma mbunge 188 mahĩtũkie mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ateteri aya ihoto cia ũmũndũ maugĩte thengia yao kwambĩka cira mbunge-inĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna. Mawoni mao matinekĩrĩrwo rĩu makiuga matigũtigithĩria gũtaũrĩra mũingĩ mbĩgĩga ĩrĩa ĩrĩ mbere. Petition ni twageririe go petition bunge na tithwe ni mwananchi age petition o mwananchi mbunge wake ni turageragia kumera uria tungienda matu represent no ni kuragithire uria kurathire
petition ĩyo ĩngĩ no twageretio kuga maũndũ marorwo wega, mbeca cia bũrũri ihũthĩrwo wega, tũrore corruption na tũtige ku overtax Mũkenya. Rĩu ngwĩciria no tũgerithie rĩu petition tukiona kana president ni agũgĩtũthikĩrĩria. Bunge nĩ amũkĩrire makĩria ma mawoni 1,000 kuma honge itiganĩte megiĩ mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩregana na nyongerera ya igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 16 ona iruta rĩa waki wa nyũmba cia raithi. So these proposals have already gone through. I think the task at hand now is to ensure that once this has been assented to and the revenue is already being collected, the taxes are being collected, then I think it's for us to ensure that we still hold government accountable. Hii maoni ilitolewa na matajiri. Sisi hatukuletewa hapa mambo ya kuulizwa maswali ya hii mnasema hapa ati kuna financial bill, sijui ni finance bill. Hakuna mtu hapa alikuja kuulizwa swali. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte mũtaratara wa ũngania wa igoti ũbatiĩ gwĩkĩrĩra ũigananu, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩa arĩa marĩ na mũcara wa mũico wa mweri nĩo makuithĩtio mũrigo mũnene. Nĩ ĩrahinyĩrĩria mũno mũndũ ũrĩa wĩna payslip. Rĩu nĩ nĩkarĩte ona tifandi atĩ mũndũ arĩcokagĩrio. Rĩu tũgakĩona nĩ kũrĩ andũ mararuta igoti makĩria ya arĩa angĩ, na hau niho issue imwe iria turareganaga nayo ni undu wa hau. Akenya matiganĩte onao nĩ monanĩtie kwaga mwĩhoko na mendekithia maya. Leo akijenga affordable house atajengea maskini matajiri. Sisi tutaondoka. Ile amejenga park roads, ile Uhuru alituambia juzi hapa, sijui ilikuwa inaitwa boma yao. Boma yao ni ya nani saa hii tuambiwe. Na tulikuwa tunalipa hiyo manyumba hapa, tunaambiwa 200, 500 tuliweza kulipa. Uhuru hapa hivi tukikuja, watu bado wako kwa matents. This government actually promised storia land and sijui nini and relocating people to less populated areas. Mbona hawajafanya anything about Mukuru? Ihinda-inĩ rĩu mũnini wa president Rigathi Gachagua augĩte waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũrataũkwo ũrĩa gũtarĩ, agĩkinyĩrĩria atĩ mĩeke kĩhĩri ya mawĩra nĩ ĩkũhingũka, itanya rĩa thirikari arĩ gwaka nyũmba 200,000 o mwaka. Our members of the National Assembly very aggressively for 2 nights passed the finance bill to create a housing fund to construct 200,000 houses every year. Among those 200,000 houses, there will be architects, there will be quantity surveyors, there will be building engineers. Kiumia gĩũkĩte mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũtanyĩtwo kũruta mwerekera thutha wa mbunge kũhĩtũkia watho ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndong'o. Tuikirie oro hanini ndugetikire guthii kuraihu ni tugucokereria hamwe na ripoti ino. Na bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra atumia ndigwa gũkũ aingĩ ao magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera thutha wa gũtigwo nĩ athuri ao. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke mũharĩ mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue Star Times decoder madukani kwetu na kwa wauzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best.
kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori ni maragwitira a Power Packed Kesha na kirugurio kia Bishop Jane King'ori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the Band, Karago wa Muraya, Shiruan, Shege Wawiri na aini age aige. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha-ini wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Jane King'ori haria Donholm, Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambe Sacco. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tabarira ya Kigoco live thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 cia utuku. Uhoro makiria hura 0790552300 ni ugoka na murata. Mtoto amekula, umeandikia nini? Boss, maji kwa wapi? Hello? Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Go Moka na Go Monthly. Shinda mamili kila mwezi na Safaricom. So, unagombea nini? Millions of free gigabytes of data are up for grabs. Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. And that's not all. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello? You won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial *544# or go to My Safaricom app to kununua bundles, spin and win. Go Moka na Go Monthly. Na ushinde mamili na Safaricom. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria mohoro Matuuraini. Bururi wa Kenya ni unyitanire na mabururi mangi thiini wa thi gukungwira muthi wa atumia ndigwa kuria honge itiganite hamwe na ikundi cigomanire kundu gutiganite niguo gwikira na hinya undumwe na guthomithania bata wa kumenya ihoto ciao. Kaunti-ini ya Naikuru gikundi kia Together for Widows and Orphans ni kinyitanire na atumia aya kuria amwe ao mataririe minyamariko iria makoretwo makigerera kuma riria matigirwo ni athuri yao guku na watumia kuma kaunti-ini ya Nyandarua magikaira thirikari imateithiririe guthondeka watho wa ugai wa indo hindi iria muthuri arikia kuhuruka. Riri thĩ yothe irakũngũĩra muthi wa atumia ndigwa. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra muthi ũyũ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi na honge itiganĩte. Taũni-inĩ ya Naikuru nĩkuo gĩkundi gĩa Come Together Widows and Orphans kĩgomanirie atumia kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Muoroto mũnene arĩ gwĩkĩra na hinya kumathomithia bata wa kumenya ihoto ciao ũndũmwe na kumathomithia njĩra itiganĩte cia kwĩmathĩra ũboco wao. Na nĩtũkoretwo tũkĩgerera moritũ-inĩ maingĩ tondũ rĩngĩ tũtirahota gũkinyĩra, ta rĩu twakuĩrwo mũthuri gũthiĩ kwanjĩrĩria kũria mũgũnda wa mũthuri wakwa ũrarĩha kana ithuĩ tũgũikara hana ciana ugakora gutire mundu urenda guguthikiriria. Akiaria hindi ya kigomano giki mwambiriria wa gikundi giki Diana Kamande ni atariirie moritu maria atunganire namo thutha wake gutuika mutumia wa ndigwa na kiria giacungiriirie kwambiriria gikundi giki kiria giteithiriirie atumia kihiri kuma kundu na kundu. Atumia guthie kuria magitua macani mundu akerwo ndekuheo magana make 5 kana 1,000 atari arakomona ke kia hinya. Kesi icio ciothe cioirwo nĩ FIDA na tukahingũra atĩ nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka atĩa, tũkwambĩrĩria macira macio na FIDA. Veronica Nyawĩra nĩ ũmwe wa atumia arĩa magunĩkĩte na gĩkundi gĩkĩ thutha wa mũthuri wake kũhurũka mĩaka 10 mĩhĩtũku, gũkũ agĩtarĩria ũrĩa ateithĩrĩirio kwĩgwatĩra ũtonga wake ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri we.
Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua atumia ndigwa nĩ makaire thirikari ithondeke watho wa ũramati wa indo iria itigagwo nĩ athuri ao marĩkia kũhurũka, kuona makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa thĩna mũingĩ na kũherithĩka thutha wa indo ciao kwĩgwatĩrwo kĩa hinya nĩ famĩlĩ ya mũthuri. Kuna mashida mengi sana wajane wanapitia, na kama bwana amekufa ananyang'anywa vitu vyake vyote, inheritance yake yote inachukuliwa. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ no Faith Gĩtaũ nĩ atarĩirie makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia mũtaratara-inĩ wa kwarahũra mĩikarĩre ya atumia na athuri aya nĩguo kwagĩrithia mũtũrĩre wao. Lianza hii project ama program ya kuangalia since 2017. Kwa hivyo nawaangalia vizuri, naona wale wako na groups, tunawainua, tunawapatia pesa ya kujisimamia. Faith nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũiyũkia atumia aya hamwe na athuri arĩa atumia ao mahurũkĩte arĩ njĩra ya kũmonia wendo hamwe na kũmanyitĩrĩra na kũmahũra njeki nĩguo kũmahotithia gũtorania mũtũrĩre-inĩ. Tuwaonyeshe upendo, lazima tuwe nao, sababu tukiwaachilia wanaenda chini vibaya sana, wanaenda haraka sana, wanakufa haraka sana, lakini tukiwa hapo nao tukiwaangalia tunawainua. Oho nĩ augĩte ũgai wa indo nĩguo ũkoragwo arĩ thĩna na mũhĩnga mũnene kũrĩ atumia aingĩ a ndigwa na kũrĩa eranĩire wĩhotori wao ta atongoria harĩ kũrũĩra ihoto cia atumia aya. Mambura ta maya nĩ matabanirio kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩ augĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra atumia aya nĩguo kũmahotithia kũrũĩrĩra ihoto ciao ũndũ ũmwe na kũmonithia bata wa gũtorania mũtũrĩre-inĩ. We are donating 1 month old kienyeji chicks, 10 for each woman in organized groups, whereby once they get that we'll be following now up with them. How are they doing? Tuliona kwa serikali hata wakati ya nominations hakuna hawa wajane walichukuliwa, hata hawa wadogo wajane kama sisi hatukuchukuliwa. Tũrĩo ciĩgiĩ gũkũngũĩra mambura ma atumia a ndigwa, atumia aya mwena wa Rũirũ nĩ makũngũĩire mũthĩ ũyũ na njĩra ya mwanya gũkũ magĩkũngũĩra na nyĩmbo nginyanagia kanitha-inĩ wa Jesus Compassion Ministry. Makĩaria maugĩte makoragwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ kuona matikoragwo na wĩgitio na andũ a kũmarũĩrĩra. Ndũkũhota kũruta wĩra kana ũtindage ũkiuga no watigirwo etiguo atumia no nginya tũrute magũrũ ngonia tũthiĩ tũkarute wĩra tũrere ciana citũ no ndũngĩitanariganĩrwo. Thirikari nĩ kwenda mũno ĩrore atumia a ndigwa nĩ tondũ atumia aingĩ ao nĩ matunyirwo indo ciao, angĩ makĩingatwo, angĩ nginya ona matiũĩkaine, ciana ciao cikĩhana ta ciahanire chokora. Ndamoire nĩ mathĩna marĩa mageragĩra atumia arĩa aingĩ makoragwo kanitha witũ, aingĩ nĩ kũmenwo, aingĩ nĩ kũregwo, aingĩ nĩ kũingatwo, na niĩ ngĩtua itua rĩa kũmoya na tũkĩmatua kĩndũ gĩa bata kanitha-inĩ witũ nĩgetha makoragwo marĩ riri wa kanitha ũyũ na makahoyaga kanitha-inĩ ũyũ. Nĩo mahoyagĩra tondũ aya mũthuri wao nĩ Ngai, mũthuri wa atumia ndigwa akoragwo Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya maragĩria Ngai eta mũthuri wao na akamaigua na ihenya. Niĩ hakwa kĩrĩa ingĩhoya thirikari mũno on behalf of JCM Windows nĩ atĩ nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ ũndũ wa gũtunywo nginya property citũ kana iria twethete na athuri aitũ, rĩmwe cigakorwo nĩ cioywo nĩ andũ ao, cigakorwo nĩ ciathiĩ moko-inĩ mao na tũgakorwo mũndũ akerwo ethe wakiri. Tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa gũthũrima waki wa manyũmba gũkũ bũrũri-inĩ NCA nĩ rwambĩrĩirie kũheana marũa werũ kũrĩ mabundi nĩguo kweheria mabundi ya maigĩrĩra arĩa makoretwo magĩkuruhanio na kũmomoka kwa nyũmba. Engineer Stephen Nyakondo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ bundi o wothe ũrĩrutaga wĩra wa mĩako atarĩ na certificate kuma kũrĩ NCA, akiuga matukũ mao nĩ matare. Maya mahanĩkĩte thikũ nini thutha wa nyũmba ĩmwe kũmomoka mwena wa Murang'a na kũraga andũ atano. Thutha wa nyomba ya ngoroba ithatu kũmomoka na kũraga andũ athatu kaunti ya Murang'a, rũvonge rwa waki wa nyomba nĩruo rwa NCA nĩ rwambĩtie gũkundĩka mĩtaratara ya gũtũra ya kũrigĩrĩria mĩtino ya kũmomoka kwa nyomba ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana na wĩingĩ na kũraga andũ bũrũri-inĩ.
akiaria vindi ya kuthomithia mavundi makiria ma magana mana kuma gicigo ria mbunge kia Manyata Stephen Nyakondo abitha wa utwiri wa ruvunge rwa NCA thuthuria mavundi mengi ma nyomba bururi matiri na utaramu ona kana marwa ma kuonania ni makinyanithiriti ikiro cia gwaka na kwoguo thutha gutambia mathomo ma mavururi gutiri muvundi ugetikirwo kuruta wira atari marwa. The fundis that implement these projects are not fundis that are accredited. They are not fundis that have good competency. So the NCA programs that we have for accreditation makes sure that the fundis that are on site are the fundis that are qualified. Niguo gutigirira kandarathi ya waki wa manyomba ni mararuta wira ukinyanithiriti ikiro. Nyakondo auga maita NCA makamakanjagira marwa ma wira na makirariria nyomba iria makite ciatuika cia kuomoka. We have a program for blacklisting contractors. If you have a contractor whose projects have failed, and we have some similar projects that are happening in Nairobi where we are currently doing inquiries, and if we find the contractor is culpable, there are actions that are taken. Mwenari wake mumbunge wa Manyata John Mukunji urero agwatanirite na ruvunge rwa NCA gutavania mathomo mau auga mavundi mau matuika makuvewa certificate ni magokorwo makigira mieke ya mawira kuma gwitavarira ira rathi na mbere ya thirikari nene ya waki wa nyomba cia thogora wa nthi na wa undu umwe na mawira ma waki wa irathi na wabici cia wathani wa matura maria magakorwo magitwarithio na mbere na wabici yake. Ithara riria kwagia opportunity ya utumi wa nyomba itigakorwe igatumagirwa na guku kwe ni andu anja ni tugukorwo tugisupply andu aya maretwa skilled na unskilled labor kana aria metagwo KYM kwi project iria igokwa cia around us nigetha ivote gukorwa imwana ici kigia tumawira kuona mathomo ma kuva mavundi certificate makataragithwo na mbere na ngwataniro na mathukuru ma kiovundi agwatitemi maikirite na kwi mavundi kumira na wingi na kuthoma ni tondu uge wao ni urendekana nginya mavururire manager. In Kenya at the moment we are having a program of what we are calling CBET, that is competency based education and training, to ensure that people are properly skilled other than concentrating too much on theory. And that is what now we are doing. Muvango uyu wa ruvunge rwa NCA wa kuthomithia mavundi na kumava marua urarongoriria gutigirira ati agwatitemi onthe a wakini mena ugi uria urendekana wa gutuma nyomba ina kirathi niguo kurigiriria mituno ya womuke wa nyomba kuonekana. Vanduriva Kameme TV ni gicigo ria mbunge kia Manyata kaunti ya Embu. Nyebeta Dennis Fundi. Ni gatho muno makiria Dennis Fundi ni ripoti iyo ni otugukorwo tugitiriha nayo mohoro maitu ma Matuuraini. Tukiri na magi tugukorwo tugikuihurira wona cihanda thaa 3 cia hwaini thiini wa mutamburuko wa mohoro tugagikwendithiria wiroreri mwega tucemanie thaa 3 cia hwaini. Njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciko. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world.